Akĩrugũria mũbango wa kwandĩkithia maciira nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, mũcirithania mũnene Martha Koome orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na kũiguithania matanatua matua ma gũtwarana magoti-inĩ nĩguo kũhonokia mahinda na mbeca. So we have been contributing to our own backlog, and today what we are saying is we embrace alternative justice system as an enabler to justice and to clear the backlog in our courts. Koome augĩte he bata wa gũkorwo na motungata ma magoti hakuhĩ nĩguo kĩhoto gĩkonekaga na ihenya, na ũguo akongerera magoti merĩ manene kaũntĩ-inĩ ya Kiambu kũrĩa ambatĩrĩtie ikĩro igoti rĩa maciira ma mĩgũnda rĩa Thika. I now officially designate a High Court sub-registry at Thika Law Courts. Mwena-inĩ wake, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi aheanĩte mũgũnda wa ĩka 2 Kiambu na ũngĩ Thika nĩguo kũhotithia rũhonge rwa ũcirithania gwaka mĩako ya kĩrĩu ya magoti. I've already undertaken the process. My CC land is duly and firmly instructed to finish that process and hand over the title documents that will ensure that the judiciary gets that land and develop it. Kumana na kuongerereka kwa maciira ma ũmaramari ta ũnyitani wa kĩahinya, mbara cia kĩmũciĩ na ũnyui wa njohi cia ibango, Koome augĩte he bata mũingĩ ũheo mathomo mahutanĩtie na mahera ma mahĩtia maya nĩguo andũ metheme kũingĩrania na mahĩtia macio. If you are found guilty, you'll be sentenced up to life imprisonment or 10, I think now we are giving 20 to 30 years. You will chill in jail for 20, 30 years. And your name shall be entered in the electronic register of the convicted sexual offenders forever and ever. Moritũ manini marĩa makoretwo makĩgũmĩra rũhonge rwa magoti ta kũhagũka kwa mĩtambo na ũguo maciira magacererwo nĩ mekũroranwo namo nĩguo kũhotithia rũhonge rwa magoti kũheana kĩhoto kũrĩ mũingĩ na ihenya. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ rũreka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra nĩ magũithagũithia mahinda marĩa cira ũkuaga kuma wandĩkithio nginya ũgĩgatuithanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.